Ona gutuika ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ thing'ĩrĩirie atĩ nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra andũ ayo kumana na kĩng'ũki ona kana ũgwati o wothe. Itua rĩa igoti inene nĩ rĩreganĩte na muoroto wa thirikari wa gũkinyanĩria njanjo kũrĩ mũndũ wothe ũrenda gũkinyĩra ũtungata wayo. O nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti inene Mũkenya ũmwe igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ũkaiguo na gũtuithanio watho-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ mũcirithania Anthony Mũrima. Mathaa manini thutha wa igoti kũrekereria watho ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte gũtirĩ watho warutĩtwo nĩ thirikari wa mĩkana ona kana kũringĩrĩria andũ maheo njanjo. Ĩndĩ ti kuga ihoto cia mũndũ nĩ imũhete mweke wa kũiga mĩtũrĩre yake hatĩka-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo wenda gũkinyĩra ũtungata wa thirikari hũra thimũ kana ũhũthĩre mĩtambo ya ũkinyanĩria, amu ndũrĩ na wĩkio tiga gũkorwo ũrĩ mũhũre njanjo nĩguo wĩkinye kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Feel free not to do it. Nobody is forcing anybody to do it, except that obviously as a government we have a responsibility, and we cannot shy away from the responsibility of urging Kenyans to be vaccinated, because you save your life and you save the life of your loved ones and the life of your friends. So to shy away from that responsibility is being irresponsible as a government. Gĩkĩkanio ici reyumĩrire rĩrĩa gĩkĩro gĩa gũtambania mũrimũ wa COVID-19 kĩambatĩire nginya gĩcunjĩ gĩa 11.5 harĩ igana, hakuhĩ maita merĩ ya gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Rĩrĩ guoya wa rũruka rwerũ rwa COVID-19 Omicron rũingĩrĩtie heho mabũrũri ma thĩ, ona gũtuĩka Kagwe ugĩte Kenya ndĩandĩkithĩtio na mũrwaru ũmwe kumana na rũruka rũrũ. Hospitalization rate has begun to creep up a little bit. For instance, in Kiambu County, where we were at 0 people being hospitalized. Yesterday we had 15 people hospitalized in Kiambu County, and other counties are also beginning to see an increase in positivity. Now, what we have so far in the people who have been hospitalized is that essentially it's all Delta, the Delta variant. We do not have anybody hospitalized with the Omicron variant. Mutino ũmwe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya rĩu nĩ gĩateanĩire hakuhĩ mawatho mothe ma COVID-19 marĩa marĩirwo, na ũguo kũngĩtuĩka nĩ gũgũka rũruka rwerũ, bũrũri waya gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ, amu kũringana na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, rũruka rũrũ no rũkorwo rũrĩ na ũhoti wa gũkinyĩra ona arĩa ahũre njanjo. Of particular importance is the issue regarding vaccination and vaccines. And I think that what we have noticed so far informs us that once vaccinated, you are so much safer than when you are not. 95% of the persons who have been hospitalized are people who have not been vaccinated. Ithimi-inĩ cia andũ 2,872 mathaa-inĩ 24 mathiru, andũ 331 nĩ marwarĩte COVID-19, andũ 253 makarika gĩkabũ-inĩ kĩa andũ 248 na 800 arĩa mahonete, na gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mathaa-inĩ 24 mathiru. Akenya nĩ morĩtio kũgĩa na wĩmenyereri mũkĩru kĩmera-inĩ gĩkĩ kũrĩ na rũruka rwerũ rwa mũrimũ ũyũ, na kana ga kiumia gĩkĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarĩire mũcemanio na ya magavana gũcirĩrĩra ciĩgiĩ wĩharĩria wa kũng'ethanĩra na mũthemba ũyũ mwerũ wa mũrimũ kũngĩtuĩka nĩ ũkũrĩka bũrũri-inĩ. There is no doubt that this new variant is most likely going to spread across the world, and therefore we need to be ready. We don't want to start hurrying in the last minute preparations. We know that over the last 18 months or so, we have built sufficient capacity in this country. It is the question of ensuring that we are managing it. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.